Mwathani arogocwo tukwenda kumunyita ugeni thiini wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi mweri 18 uyu wena wa mwaka wa 2021 rekei tuhoe ni tugucokeria ngatho muno ni tha ciaku wega waku wendo na utugi Ngai. Thank you ni undu wa guo koretwo hamwe na ithuĩ tugitire no gatumenyerera na kuona mweke uyu Ngai wa guthengerera na kurwo nigetha Ngai ithe witu tuguthathaie ni twagucokeria ngatho. Riu Mwathani twambire tugithie na mbere nginya uturirikia korwo hamwe na ithuĩ ona arĩa othe Ngai ithe witu maraturumirira Ngai ithe witu Mwathani umarehere wega waku na kirathimo tukinyitanira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Rekei tuhe rwimbo ruria tukugoca Ngai naruo tugithie na mbere. Rwimbo ni namba 28. Jehova mwigemetie na ugemu uria wa utheru tuika ida mwe mbere yake kirindi giothe gia thi ithuothe muratwiro ithuothe twi hamwe mugituorera na ithuothe tukite haha ni tukwirwo handu haingi thiini wa ibuku ria Ngai ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumaiburage na ati tutikana mahumbire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. Ngone wega tumaibarage na ngoro horeri cienyihitie na ninge na ngoro iria irana imurumagira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake nyingi itangigereka ona kungituika ati ni kwagire tukumburagira Ngai mehia maitu twinyihitie ndi ciothe no makire ni kwagire tuikage u ndira tunganite ona riu tucemanitie haha ona aria othe tunyitanire na ona njira yo ya kiroho tuthie na mbere kumugatha na kumuhoya na kumuthaitha ndu wa maundu maria mega tugwatite maimite moko make na kumugoca muno taura kwagire gwika na ningi guthikiriria uhoro wake mutheru muno ningi kumuhoya ni undu wa maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho macio maitu ndu ucio gukihoya ithuothe aya nyinyi turi haha aria angi othe muraturumirira twitikire kunyitanira hamwe tugiikara thi tukiumbura mehia maitu kuri Ngai
ngetha ona rĩu atũiguĩre tha na atũkirĩre. Rekei tũikare thĩ tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩu rĩa kũhera, tuge: Ngai mwene hinya wothe, na Mwathani witũ Jesu Kristo, Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hinya nyamarĩku, ngaikirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatiga waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa wahire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia tũme tũhere na ma, na ningĩ atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigĩtu kĩmagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathiĩ tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai gĩũha gũtũhonokia. Rekei tũrũgame tuge twĩ hamwe. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ tũtongorio gũthoma mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Amarĩtwo makwa nĩ Macenjeri wa Karomo. Sinĩro ũmũthĩ nĩ ihonokete. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Isaia 40 kamũhari ga 27 nginya 31. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 854. Nĩ tũgũthoma. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro, ona we Isiraeli uge ũũ atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ĩhithĩtwo Jehova, onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndũragwo nĩ hinya ona kana ũkanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndangĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmwongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo naguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani arogocwo. Marĩtwa nĩ Jane Kariuki na nĩ honokete.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 34 nginya 39. Aroma 8 34 nginya 39. Reke tũthome. No ũngĩhota kũmũtua ehia? Githĩ ti Kristo No ũngĩhota kũmũtua ehia? Githĩ ti Kristo Jesũ wakuire? Ona makĩria kĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ. Na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ona nĩwe ũtũteithagĩrĩria. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna? Kana nĩ kũihũrwo nĩ ruo? Kana nĩ kũnyũrũrio? Kana nĩ ng'aragu? Kana nĩ kwaga nguo? Kana nĩ ũgwati? Kana nĩ rũhiũ rwa njora? O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta ng'ondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtooria tũrĩ atooria, o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, ũgwati ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kũndũ kũngĩ o kĩrĩku kĩa iria rĩo, ona kana kũndũ o kũriku kĩa iria ciothe ciombirwo, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai, o ũcio wĩna Kristo Jesũ mwathani witũ. Ngai arathime kiugo gĩake. Tũgũcoka kũrũgama tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Tuge twĩ hamwe: nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta rĩngĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma andũ arĩa mahĩtagia, nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Rĩu Ngai Ithe witũ tũragũthaitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo, arĩa twĩnao ihinda rĩrĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ yothe, Ngai Ithe witũ kũrĩa marĩ, mathemage maũndũ marĩa matangĩiguana na marĩa moigaga atĩ nĩ makwenda gũkũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũcio mũhonokia witũ. Amen. Rĩu nĩ tũgũcoka gũthaitha Ngai
nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ no tũrabatara mũno Ngai atũikarie na thayũ, atũikarie na ũhoreri wake. Rekei rĩu tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Na rĩu Ngai we ti kĩhumo gĩa thayũ, na nĩwe wendaga andũ maiguane. Tũtirĩ tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhani na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ona rĩu Ngai nĩ tũragũthaitha na tũgakũhoya mũno atĩ rĩu ithuĩ ona arĩa othe Ngai me mũciĩ maratũrũmĩrĩra Ngai ithe witũ kũgerera Ngai ithe witũ mitandao, twakoya tũgitĩre ithuothe Ngai ndungata ciaku o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ũkĩririkana Ngai ithe witũ na ihinda rĩrĩ tũragera rĩritũ mũno, tũikarie na ũgitĩri na ũmenyereri waku, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtigwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũbatara ona rĩu tũikario nĩ wega wa Ngai mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie na ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya tũgitĩre na hinya waku mũnene, Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa kũgitĩrwo na kũnyitwo nĩwe. Ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, no nĩ twamba kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkumia na kũgoca Ngai, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ ma Ngai nĩ atwĩkĩte wega, tondũ noyo tũikairie na agatũgitĩra na agatũmenyerera na agatũhonokia ikĩro-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte. Nĩ ũndũ no tũkoretwo tũgĩthiĩ ta andũ arĩa angĩ, amwe marwarĩte me thibitarĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ, na no kũrĩ na mogwati na mathĩna maingĩ makoretwo mena kũu bara-inĩ marĩa tũgũthiĩ, nginya ona mĩciĩ-inĩ itũ rĩmwe nĩ gũkoretwo gũkiura na gũgatendera mũno, no Ngai nĩ atũhonoketie, tũtitindirũkĩte tũkagwa, mũndũ akagĩa na thĩna, aca. No tũkoretwo ona tũkĩingĩra bafu tũgethamba, no Ngai agatũgitĩra ona kũu tũtigĩte na mũtino wa gũtindirũka tũkagwa. Rĩu no kũgweta tondũ tũnini tuone ũrĩa Ngai akoretwo atũgitĩire na agatũmenyera, tondũ rĩmwe twahota kuona COVID, no kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atũhonoketie na tũkoretwo tũgĩthiĩ na ngari, kũu guothe Ngai nĩ atũgitĩrĩte, tũkoretwo tũgĩthiĩ na magũrũ, kũngĩ tũrahĩtũkana na ngari mĩkĩra-inĩ ya bara, Ngai akagiria itũgũge kana ciũre bara itũkore, kũu no Ngai ũtũhonoketie. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩnene, ona tũkarĩa irio ikaga gũtũthũkĩra, Mwathani arogocwo, igatwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩkĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kuona njĩra nguhĩ tũrũgamei tũtongorio na nyĩmbo igĩrĩ ũguo ithatũ cia gũkumia na kũgoca Ngai tũkĩmwĩra nĩ wega. Tũcoke tũheo rũngĩ rĩmwe, nĩ ũndũ no tũkwenda gũthaitha na kũhoya Ngai ona rĩu akĩrĩrĩria gũtũkinyĩria ũtugi na wega wake, na kũrora na gũcererwo na arĩa arwaru me thibitarĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ. Tũhe nyĩmbo cia gũkumia na kũgoca. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa Monana we wa mange
mothe Jesu nĩ eti Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndoingĩ ngiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa mana ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũteteri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩningakena ndamuona Jesu na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya atĩ ti therũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya no Mwathani Jesu ahete gũkũ Saitani nderota na Mwathani Jesu ahete gũkũ Saitani nderota nĩningakena ndamuona Jesu na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya atĩ thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio atĩ ngakena ndamuona Jesu na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya atĩ ngakena na ndĩmũgoce Jesu ndamenya ndĩ wa muoyo-inĩ na ndamenya kũna ti Saitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna ti Saitani ndakanyona rĩngĩ atĩ ngakena ndamuona Jesu na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya atĩ ngakena ndamuona Jesu na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga
Twagutia we mwathani Ngai ukiuga kwagirira niwe Ngai we Ngai ithe witu uiyuire guothe thi Ngai ithe witu we mwathani hinya na unene na uhoti waku no uria utangiranika o we Ngai utangitwirio kana umenyo mikire yaku ya maundu ni mundu Ngai ithe witu o we hinya na unene na uhoti waku Ngai no uria ukirukite ikiro ciothe mwathani o we gutari muthamaki ungihariria ita ciake nigetha Ngai agukirire ni kuri mageretie Ngai ithe witu makihotwo ona ihenya Ngai ithe witu na Ngai ithe witu muthamaki wetagwo Senakeribu Ngai tuthomaga ni ahariirie ita ciake na agiuka agithiururukiria itura riu mwathani Ngai ona akigana muno akiuria ere hiine Ngai ere kwikimuhonokia murute moko-ini makwa na o hindi yo Ngai no atumire muraika na hinya waku munene na agikiona we ndungituranirwo na Ngai iria ingi ni undu ni wokire no kihonokia andu aku ni undu ni wokire no kionania we ni witugireire iguru ria Ngai iria ingi we ni we wonanirie hinya na unene waku Ngai kuria bururi wa Misiri kuria Firauni etigiritwo muno na hoya gwatari Ngai kuria gwokana na kana hinya munene muno ona ndangionire ta kuri undu ungiokire andu acio marutwo kombo-ini ni undu uria megwateire na agatua ni ake no ugiokana hinya munene no kionania uria wi hinya Ngai o we utangituranirwo na Ngai ingi niwe wonirie Nebukadnezar Ngai ithe witu hinya na unene waku ati mwaka mugwanja ukimutua ta nyamu ariage nyeki ni undu uria wi munene ni twagukumia ni twakugoca na Ngai ithe witu na riu tukanyiha muno mbere yaku tugikwira ni wagiriire tugikwira ni wagiriire Ngai tugikwira we nowe mutheru we nowe mutheru we nowe mutheru Ngai ni twagukumia ni twakugoca mwathani Ngai Gereke ona riu twitikirike niwe tugiguthaitha na tugikuhoya ni undu Ngai ithe witu wa maundu matiganite tugakwira ni thengio Ngai ni undu ni utumite tuone kugitirwo na kumenyererwo niwe oguo tukugwetaga maundu matiganite Ngai ugatuhonokia na ugatugitira thank you mwathani Ngai ithe witu ugatutuga na gia kuria na kunywa ugatutuga Ngai ithe witu na indo nyingi twinacio ni tugukugoca na ni tugukumia muno tugagucokeria ngatho na ni undu wa mweke uyu na waguka Ngai ithe witu guguthathaia na gukuhoya ona turi andu anini muno Ngai no tugucokia ngatho ni tondu gutina hingwo kurerwo gutikonekio na ukuo Ngai thank you no tondu wa ihinda riri amukira ngatho citu no Ngai ithe witu ni tugukuhoya tiwitikira mwathani uhoro ucoke guthira ni undu wagiire na kiambiriria na ndungikeiganana nawe ati utuike ni ugutura we niwe utuinana no we ugutura tene na tene ni tondu ni hari utaragirwo wambiriirie Ngai ithe witu ni uri na kiambiriria mwathani gitare matuko mai Ngai ithe witu hiuhie Ngai guthira gwa king'uki giki nigetha ritwa riaku ria murana rio rikumio na rigocwo o muno ikuga Ngai ithe witu ni ututeithitie na ni utuhotanire Ngai ithe witu ndu uyu riu ugituika ni wa history Ngai ithe witu igathomagwo thutha-ini no tugaguthaitha muno na tugakuhoya ni aria Ngai ithe witu ona riu manyaririkite na magathinika ni undu wa thina wa COVID-19 ni kuri andu Ngai ithe witu uri iguru ni marugamirio mawira
nĩ kũrĩ na andũ Ngai rĩu matirutaga biacara iria marutaga Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ Ngai ithe witũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ona ndagĩka-inĩ ĩno matirĩ na irio Ngai ithe witũ. Aya othe nĩ andũ aku Ngai, nĩ twagũthaitha, nĩ twakũhoya marore na tha ciaku, no mateithie. We ũtarĩ watiganĩria andũ aku makwĩhokete. Ngai we ũtwĩrĩte twĩ bata mũno gũkĩra nyoni, we ũtwĩrĩte twĩ bata mũno gũkĩra nyeki ya gĩthaka. Rehera andũ aya ũteithio waku Ngai. Aya ngoro ciao cinamĩte mũno nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ mathĩna na moritũ Ngai. Mwathani Ngai maiguĩre tha, Mwathani Ngai maiguĩre tha, Ngai maiguĩre tha. Ũmarehere ũteithio waku Ngai, umĩte handũ haku hamũre Mwathani. Arahũra ngoro ciao kũu cinamĩte, ũciĩkĩre hinya na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Mwathani. Ngai ona arĩa magĩkorwo mena meciria ma kwĩyũraga, nĩ twakanja meciria macio. Ngai ũmarehere ũndũ mwerũ kuma meciria-inĩ mao, ũmerũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro, no mateithie kuona ũndũ mwerũ umĩte kũrĩ we, makwĩhoke na magwĩtĩkie Ngai, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo. Twagũthaitha mũno na twakũhoya nĩ ũndũ wa arĩa Ngai mahatĩrĩirio nĩ thĩna wa COVID-19. Ngai amwe me thibitarĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ. Tũgagũthaitha mũno nĩ arĩa me ICU Mwathani, Mwathani maraheo rĩera Ngai. Mwathani ũromatambũrũkĩria guoko gwaku rĩu, Mwathani ũromatambũrũkĩria guoko gwaku rĩu Ngai. Mwathani ũmakinyĩrie ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Mwathani ona Akristiano aitũ ende Ngai arĩa me hatĩka-inĩ cia mĩĩrĩ, Ngai ithe witũ harĩa marĩ, me thibitarĩ ya ICU kana itanda-inĩ cia wodi Ngai, Mwathani nĩ twamahoera. Mwathani ũmarehere ũhonio waku, Mwathani ũmarute Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ hatĩka-inĩ ĩyo ya ndwari. Ngai ithe witũ twagũthaitha ũmahonokie Ngai. Ngai ithe witũ twagũthaitha, angĩkorwo wendo ũroma ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra, nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani Ngai, ona arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao Mwathani, ige ithe witũ maracakaya ihinda rĩrĩ, Mwathani marehere wega waku, marehere Ngai ithe witũ ũhoreri waku, marehere Ngai ithe witũ hinya waku, nĩgetha matigatorio nĩ kĩeha na ũritũ wa gĩkuũ, no macoke Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ kũgĩa na hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mwathani Ngai ithe witũ, rora na tha andũ aku Ngai arĩa tũngĩhota kũgweta na marĩĩtwa Ngai. Saruben Ngai ithe witũ mũrehere ũhonio waku, rehere Ngai ithe witũ na ũhonio waku Mwathani. Arĩa othe nĩ Akristiano aitũ tũtegweta na marĩĩtwa rĩu, no nĩ aitũ Ngai nĩ tũramona ngoro-inĩ na meciria-inĩ, marehere ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Rehere Ngai ithe witũ na bamĩrĩ ya Linda Susan wega waku na ũtugi waku ihinda rĩrĩ maracakaya Mwathani, ũmeke wega ithe witũ twagũthaitha na twakũhoya. Rĩu Mwathani Ngai, ona arĩa othe twagwetaga na marĩĩtwa haha mũthenya wa Good Friday, Mwathani nĩ twamambarario rĩngĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Ngai ithe witũ marehere ũtugi na wega na ũhonio waku, nĩ ũndũ wa ũguo wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ithe witũ nĩguo twagũthaitha na twakũhoya. Nĩ tũkũhoerwo na ciana iria irekire kĩgeranio gĩa class 8. Amwe Ngai nĩ marerĩgĩrĩire kũgĩa na marks nyingĩ, no mona iria maragĩire rĩu ngoro ciao Mwathani kũmwe ikainama, na kũngĩ makona Ngai ithe witũ ta ũhoro wao wathũka na Ngai, no we Ngai ithe witũ wariũkire ũgĩtũrehera kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani cerera ciana ici, Ngai ithe witũ merũhĩrie hinya na ũmateithie kuona kwĩna ũndũ ũngĩ mwega wĩ thĩinĩ wao, kuona Ngai gũtirĩ karamu kandĩkĩte mũtũrĩre wao na KCP Mwathani, atĩ Ngai we nĩwe ũtũire na nĩwe ũtũũraga, na Mwathani ũmateithie gũkwĩhoka, mahonokie kũrĩ wara wothe wa shaitani, ona wa kwenda kuona Ngai ta mate kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani twamegwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Ciana icio arĩa Mwathani matanahĩtũka ta ũrĩa mangĩrendire, nĩ megũkĩra Ngai, nĩ mekwĩhanda na nĩ megũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na no megũthoma
na no mekwagirirwo ni muturire twahoerwo na form 4 aria marikitie igeranio aria meguthie makirikagiriria wiki ino Ngai Mwathani maikarie na wega waku nigetha matikone tohoro wa githomo wa thira matikaheneke ni waro wothe wa mucukani no Ngai mateithie Ngai guikaria mwihoko na kirigiriro hariwe Mwathani Ngai tuigue no twike wega nguru wa macio twagwetwo na maria matwagirire tutanagweta witikire gutuhe ni undu ogwo mwega na wi mutugi undu wa Jesu Kristo ucio Mwathani na muhonokia witu. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Amen. Riu nitukuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai kiria tukureherwo ni Evangelist Esther uria Mwathani akumuhuthira ni undu ucio thutha ucio nitugukigia na ihinda ria muhothi na kuhoera mihothi oneria heanitwo na pay bill kana guikio account-ini na ningi no tukugweta kaundu kanini through our vice chairman nigetha agitu update haria tukinyite na uria turagithi na mbere nigetha ona aria maratwirora makimenye uria turathie na mbere. So thank you. Rekei turugame tutongorio na kugoca Ngai na rwimbo nigetha tukaribishe evangelist agiturithia na kiugo kia Ngai. Rwimbo ni namba 72. Ngai wakwa niene ngagaga muno ma gĩcorania wewe utarie Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ũkũrĩ guothe thiaga gũkũ thĩ iguaga nyoni gĩkũgoca irĩmo nĩkenagia maitho mũno na karohuho no kangenagia ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania akuire atonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene Ukuri Jesu rĩrĩa agacoka anyinokie mũciĩ wa igũrũ gatũraku magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ti-itherũ Mwathani ngoro citũ nĩ cigũkũinĩra tũkĩaria ũnene waku na tũkĩaria ũhoti waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe we wambararĩte igũrũ wa ngai ingĩ ciothe Mwathani nĩ twakwambararia na tuga we nĩwe mwene hinya na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe tuohere mehia na mahĩtia maitũ Mwathani tũtiagĩrĩire
kuthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. No nĩ tondũ ũihũrĩtwo nĩ tha, no nĩ tondũ ũihũrĩtwo nĩ ũtugi, Mwathani watũhe mweke tũrĩ ahũthũ ũguo tũrĩ ahũthũ, tũke metha-inĩ yaku tũigue kiugo gĩaku. Mwathani ũrotwarĩria akorwo kwenda Mwathani gũtũrebuke, may you rebuke us, oh God. If you want to warn us, oh God, warn us, Lord. We are ready for that, oh God. If you want to encourage us, Mwathani tuhoyo to encourage, Mwathani. Tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga ũguo Ngai. Aria na ngoro citũ rĩu Mwathani, aria na ngoro citũ, aria na ngoro citũ Mwathani, aria na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aria na meciria maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Because unto you, Lord, in our heart, Lord, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Gĩtwarĩrie Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Tuikare ithe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndina kĩheo kĩa ũhonokio. Ngakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda, ona nĩ tondũ wa gũgĩthura ndĩmũtungatĩre. Ngaigua nĩ ngwenda tu kũmwĩnyihĩria na kumwenda mũno na kumutungata with all humility, nĩ tondũ it's by his grace atuhete mweke tumutungate. Koguo nĩ ngenete nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kuhonokia ona gũkĩhe mweke wa kumutungata. Njĩtagwo Esther Njeri wa Mũgo, nĩ ũndũ wa arĩa tũtagĩcamanĩtie, na nĩ tondũ wa wega wa Ngai na ũtugi wake arakĩona nĩ wega njoke ndungate gũkũ. Na njokerie our able area dean ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra na njĩra ya goro mũno. Ngai wa muoyo kũrathime na Ngai wa muoyo gwĩke wega. Thank you nĩ tondũ wa church elders arĩa tũcamanĩtie nao matongoretio by our able church warden. Thank you mũno na inyuĩ nĩ tondũ wa warm welcome that mwanyonirie, na arĩa angĩ othe tũcamanĩtie nao. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ona arĩa tũtacamanĩtie nĩ tondũ kanitha ikĩrĩ hinge, no ndĩragĩtĩkia atĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai na ũtugi wake nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga, na makĩria mothe tũmenyane nĩ tondũ wa ũtungata wa Mwathani. Ndakinyia hau ngwenda gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani kĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Isaya 40 mũhari wa 27 nginya wa 31. No toguo tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa kũriũka, gũkuona kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Uguo ĩno nĩyo season ĩrĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ. Na rĩrĩa ndĩreciragia na ngoria Mwathani atĩrĩrĩ, ũkwenda njarie na andũ aku kiugo kĩrĩkũ? Na Mwathani aranjarĩria nĩ ciugo tũĩ mũno ici cia Isaya 40 na mũhari wa 27 nginya 31. Na Isaya, ibuku rĩa Isaya rĩgayanĩtio maita matatũ. Twĩna Isaya mũrango 1 nginya 39 yaragia ũhoro wa Isiraeli rĩrĩa matatwarĩtwo bũrũri wa ũkombo, na mũndũ ũgwĩtwo Isaya nĩ amawonaga nĩ tondũ wa mawaganu maingĩ mekaga, na akamaririkania mwathiĩ na mbere na kwagana nĩ mũkũrutwo bũrũri wanyu mũtwarwo bũrũri-inĩ wa ũkombo. Isaya 40 nginya 56 yaragia ũhoro wa exile. Already Aisiraeli nĩ marutĩtwo bũrũri wao na magatwarwo bũrũri wa ũkombo, ũcio nĩ bũrũri wa Babylon. Isaya 56 nginya 66 yaragia ũhoro wa post exile. Already Aisiraeli maumĩte bũrũri wa ũkombo na magacoka bũrũri wao. Na text ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩraria ũhoro wa Isiraeli marĩ thĩinĩ wa ũkombo. Na tũrĩa tũĩ ũhoro wa exile, exile ti kũndũ kwega, ũkombo ti kũndũ gũkoragwo gwĩ kwega. Andũ aya matiarĩ na freedom ya worship, andũ aya matiarĩ na freedom ya expression, andũ aya matiarĩ na freedom of association tũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ monete Mwathani akĩmahonokia na njĩra nene mũno rĩ, rĩrĩa marĩ bũrũri wa Misiri rĩ, no metagĩrĩra Mwathani nĩ akũmaruta gũkũ
amacokie bũrũri wao. No me thĩinĩ wa kũu exile o ta ũrĩa ndauga rĩ, nĩ magereire maruo maingĩ mũno. And they were discouraged and distressed. Marĩ na ruo rũingĩ thĩinĩ wao nĩ tondũ wa maruo macio mageragĩra. And magĩkinya handũ ũngĩthoma Isaiah 40 ĩrarĩ ũhoro wa kũũmĩrĩrio gwa ciana ici cia Isiraeli nĩ tondũ wa maruo marĩa mageragĩra. Na nĩ marakinya handũ nĩ tondũ wa ruo rũu rũingĩ marĩ na ruo makĩambia gũtetia Ngai. Na makĩambia kuona Ngai ũcio wamahonoketie na hinya mũnene ũguo tariganĩirwo nĩo. Na mũhari ũcio wa 27 nĩo twathoma mũndũ ũgwĩtwo Isaiah akĩmarebuke nĩ tondũ wa their distrust toward God. Nĩ tondũ marĩ andũ magĩte na kwaga kwĩhoka Mwathani. Nake Isaiah akamarũithia mũhari ũcio wa 27 akamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro ona Israeli uge atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ hithĩtwo Jehova. Nĩ tondũ wa maruo marĩa mageragĩra makona Mwathani ta hũgũrĩte ũthiũ wao na akamatiganĩria. Na Isaiah nĩ tondũ nĩoĩ mawĩko ma Ngai igũrũ rĩa andũ aya rĩ, akamaririkania akamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũgũtũma we Jakubu ona we Israeli uge atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yaku nĩ mĩhithe Jehova. Agathiĩ mũhari ũcio wa 28 akamaririkania akamera atĩrĩrĩ, kai mũtoĩ kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Jehova rĩ, o ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ rĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana kanoga. Mwathani arogocio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Isaiah aramaririkania ũndũ ũrĩa moĩ atĩ Ngai ũrĩa wamombire, Ngai ũrĩa wamarutire bũrũri wa Misiri, ndoragwo nĩ hinya kana kanoga. No ũndũ moĩ nĩ tondũ nĩ mathometio ũhoro ũyũ kĩrĩkanĩro-inĩ. No nĩ tondũ marĩ andũ rĩ, nĩ makinyĩte handũ makorwo nĩ hinya na makaigua atĩ matangĩhota gũthiĩ na mbere. Gĩtũmi gĩa kũrwo nĩ hinya nĩkĩ? Nĩ tondũ matiahotaga kũrelate thĩna ũrĩa marĩ naguo na maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Makarigwo kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ thĩna ũcio mageraga through rĩ, ndũngĩakorirwo wĩ mũritũ kũrĩ Ngai makimenya maũndũ marĩa mekĩire. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũkorwo like you in exile, no tũkorwo tite exile no ciana cia Isiraeli ciarĩ thĩinĩ wayo. That literally tũkoywo tũgatũrwo bũrũri ũngĩ. No each one of us gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩ ka exile gake. Gatũmaga igue ta Mwathani na akoria Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani nĩkĩ ũhithĩte mĩthiĩre yakwa kũrĩ niĩ? Especially nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte. Aingĩ aitũ twĩna andũ aitũ arwaru. Aingĩ aitũ twĩna aitũ arwaru. Economy ĩgathũka mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. No toguo mũndũ ũgwĩtwo Isaiah aririkanagia andũ aya rĩ, akamera atĩrĩrĩ, kai mũtoĩ that Mwathani nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ndanogaga kana ngorwo nĩ hinya. Na mũhari ũcio wa 29 ukauga atĩrĩ, that even those young people, andũ acio monaga mena hinya, nĩ magakinya hĩndĩ na morwo nĩ hinya, nĩ magakinya hĩndĩ na makinya mũico. Ta ũrĩa tuonete mũthenya wa ũmũthĩ, that even the super nations, those super power nation, acio mena hinya mũingĩ mũno, acio mena mbeca nyingĩ mũno, matingĩhota gũcontrol COVID-19. Gũtirĩ ũndũ mũnene mangĩhota gwĩka. Acio monaga ta marĩ na hinya mũno rĩ, nĩ magakinya hĩndĩ morwo nĩ hinya. No ũndũ ũrĩa ũrangenagia na nĩho thimu yaku rĩ, those who wait upon the Lord, Mwathani arogocio mũno. Thari acio metagĩrĩra Mwathani nĩ marĩerũhagio hinya. Praise be to God. No wetereire mũthenya wa ũmũthĩ, no wetereire mũthenya wa ũmũthĩ. Isaiah akĩririkania andũ aya atĩrĩrĩ, ona me maruo-inĩ maingĩ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe wa gwĩka, gweterera Mwathani. Waiting upon the Lord. Who are you waiting this morning? Who are you calling upon this morning? No wetereire mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩmaririkania atĩrĩrĩ, ona mwĩ thĩinĩ wa exile rĩ, ona mwĩna maruo macio maingĩ mũno rĩ, mũtingĩhota gũthathaia Ngai ta ũrĩa mũbatiĩ gũthathaia rĩ, mũtingĩhota kũhoya Ngai rĩ ta ũrĩa mũbatiĩ kũmũhoya rĩ. If you wait upon the Lord, He will renew your strength. Praise be to God.
no ndomwe mwathani aradirikanagia ri gutire hindi ungieterera mundu gutire hindi ungithi stage ume haha uthie rwaka ati wikare uguo weterere anybody ume kuma kuria kuma ati muthie nake no nginya angikorwo mwina kariko na mundu ucio nigetha mweterere hau stage nigetha muthie nake. And for us nigetha tuhote wait upon the Lord re hari maundu meri ma bata muno that you need to have a personal relationship with God. Ni oi mwathani ni umenyete mwathani ta muhonokia wa ngoro yaku tondu kiu nikio kindu kia mbere gigutuma hote gweterera mwathani angikorwo ni umenyanite nake. Do you have that personal relationship with God? Wena ngwataniro njega na mwathani ni umumburite ta mwathani na muhonokia wa ngoro yaku ni uine nake nigetha uhote gutwarana nake nigetha uhote kumweterera nigetha uhote gutwarana nake no kinyogie na that personal relationship with him. Undu wa keri, you have to spend your time in the presence of God. Neigana ha kumariria kanitha yahingirwo mundu ndari ahutia Bible yake uguo mundu ndari wa Bible yake uguo that he may be in the presence of the Lord aigue uria mwathani arenda kumwariria. Neigana haha that even matire moya time yake uguo okiraga akorwo ni arathi wira matari na time ya kwira mwathani thekio ni tondu wa kumwarahura. As we wait upon the Lord, we have to be in the presence of the Lord. Na tugukorwo thiini wa presence ya Ngai atia angikorwo ni tukuhota guthoma kiugo giake na angikorwo ni tukuhota gu commune with him through prayer. Ni waragiria Ngai ni ukire guguo kera mwathani that mwathani nie ne gwenda Ngai umenyage ni ngenaga niwe that mwathani ni gwenda umenyage ni ngenaga niwe ni tondu wa maria unjikaga ni ukiraga tu ukira mwathani ni gwenda gukumenya through kiugo giaku ni gwenda gugutaukwo through kiugo giaku mwathani. Isaiah kiririkania andu aya ni mubatarite ni gweterera mwathani. But you not just wait upon the Lord. We karete tu uguo gutari undu ureka. You need to be in the presence of the Lord. You need to be in the presence of the Lord. Ni urabatara gukorwo na a personal relationship with God. Wina usiano ucio mwega na mwathani rucini rwa umuthi. Ni waine na mwathani ta muhonokia wa ngoro yaku. Ni ihinda riega ona riu turi mucii that mwathani atuhete kahinda gaka no kura atuhete kahinda gaka nigetha twithuthurie nigetha tumumenye makiria na nigetha ngwataniro itu na mwathani etuike ya kugacira. Isaiah agikiririkania andu aya o tore turaririkania muthenya wa umuthi that ni tubatarite gweterera mwathani. And maundu mana mahanikaga riria tweterera mwathani. When you wait upon the Lord, when you have a personal relationship with God, and when you are in his presence through guthoma kiugo giake na through kumuthaitha na kumuhoya ni atweruhagiria hinya tukamukira hinya tukamukira hinya tukamukira hinya roka igoro rito tukamukira hinya tukamukira hinya tukamukira hinya roka igoro rito aria mamenyanete na mwathani wao marekaga maundu mothe maucambani giciama na moriro imarumagirire tondu roho mutheru koragwo thiini wao tukamukira hinya tukamukira hinya tukamukira hinya roka igoro rito tukamukira hinya tukamukira hinya tukamukira hinya roka igoro rito ni tukweruhirio hinya twetikira gweterera mwathani. Hihi we ni wetereire mwathani? Are you waiting upon the Lord nigetha weruhirio hinya? Ndukweruhiria hinya oro uguo riria mwathani atweruhiria hinya ri atuhotithagia guthie through even in that difficult time, even in that trial moment. Mwathani atweruhiria hinya ri
akahota gutukare through temptation. Mwathani arogocio muno. Twerohirio hinya ne tukuhota go sail through difficult moment. Ona riu kwina mathina maingi muno. Twetikira Mwathani atwerohirie hinya kugerera mathina macio turagerera ni agutukari through. Ari na rithe witu andũ kwa thĩinĩ wa Mwathani tũrogetikira Mwathani atwerohirie hinya na nigetha hote gutukari through. Ũndũ wa kerĩ, they will mount with wings like eagles. That mariũmbũkaga na mathagu ta nderi. Tuomboka na mathagu ta nderi rĩ, our spiritual life, you know, mũtũrĩre witũ wa kĩroho ni ũgũkũra. Tũtigũikara ta ciana cia kĩroho, no tũgũikara ta andũ makũrĩte kĩroho. Ni tondu Mwathani ni agutuma to raise to a greater height. Turiumbukaga na mathagu ta nderi. Tutiritoragio ni maundu tunini. Tutirioragwo ni hinya ni tondu wa moritu maria turagerera. Because when we wait upon the Lord, we will mount with wings like eagle. Ni agutuhotithia tuthie itu mbere na gukura na nigetha tuhote kumenyana na Mwathani makiria. Undu ucio ungi ni atiriri, you will run and not weary. We have the spiritual race turabatara guthie na mbere na Quran na gutengera. Twina ihenya twina rio ria kiroho tubatie guthie na mbere na gutengera. That when we wait upon the Lord, we will be able to run that spiritual race with endurance. Mwathani arogocwo. Tucothereirie Mwathani witu Jesu Kristo. As the Bible says in the book of Hebrews, chapter 1, verse 1 and chapter 2 and verse 2, that is the finisher and author of our faith. Praise be to God. You know, when we wait upon the Lord, we run and not get weary. Turitengeraga thabari itu ya kiroho tondu turi henya-ine muturire-ini uyu turitengeraga na tutirenogaga ni tondu ni tugucothereria mutharaba, ni tondu tugucothereria Jesu Kristo, who is the finisher and author of our faith. And the other thing is, you will walk and not faint. Mwathani arogocio muno. Ni ciugo cia goro atici. You know that you will run and not faint. Urethia na maguru na mutiurwo ne hinya ona atia. Imagine ugithi ukiuma haha ugithi rugendo rwa kiroho ndukanoga ona guoka mathina ona guoka magerio ona guoka mogwati mareko ni tondu ni ucothereirie na ni wetereire Mwathani ri morethiaga na ndukanoga. No ukienda guthie haha na ndanoge, no tangienda guthie haha na ndanoge ma, no tangienda guthie haha atwarane na Mwathani na ndakanoge. Ati ndugakinya handu uge atiriri Mwathani muturire uyu ni urituhire muno na ni ngwenda Mwathani gukinya muico. That riria twatwarana na Mwathani, and when we wait upon him turethiaga na tutinoge. Mwathani arogituteithia ari na rithe witu during this difficult time. Toria mundu gwitwo Isaiah omberirie andu aya akimera meterere Mwathani ona mari kuu thiini wa exile, ona makigerera maundu macio mari maritu mageragira magikirwo hinya. The thing is waiting upon the Lord. Are you waiting upon the Lord so that you may be renewed your strength, so that you'll walk and not faint, so that you mount with wings like eagle, so that you run and not faint? Mwathani arogocwo muno. Mwathani arogocwo. Tuitikire kurekereria ngoro citu Mwathani. Kihinda giki tungigwa ta Mwathani atutiganeirie, kihinda giki tungigwa ta tukurwo ni hinya, titikire kumenya ati ni ariukite na ndari ho ringi thiini wa kaburi nigetha tuhe kirigiriro kiwa gutuheri ni gia gutuma tumwihoke na tumwirigirire. Mbere ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, Bwana unipandishe, Bwana uninue kwa imani, nisimame
that you may raise us to greater height, O God. Twambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ torĩa ciana ici cia Isiraeli ciakinyĩte mũico nĩ tondũ wa maruo maingĩ mageragĩra na makona Mwathani to matiganĩirie na makona Mwathani to tarĩ hamwe nao na magĩkinya handũ makĩambia gũgũtetia Mwathani no mũndũ gwĩtwo Isaya akĩmaririkania atĩrĩrĩ tharu we nĩwe wombire igũrũ na thĩ gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Mwathani gũtirĩ ũndũ ũgũkoragĩrĩra hinahi gũtirĩ ũndũ ũkumagĩrĩra oro ũguo Mwathani ũkoragwo moĩ ona ithuĩ maya Mwathani matũgĩteire rĩ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. You knew even before they came Mwathani na nĩ tũĩ Mwathani wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani twakĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wĩtĩkĩre gũtwerũhĩria hinya acio makinyĩte mũico na makaigua ta matangĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ acio Mwathani moretwo nĩ hinya na makate kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. May you rekindle back their faith again, O Lord. Mwathani twahoya merũhĩrie hinya Ngai. Mwathani twahoya wambararie family citũ. Mwathani twahoya wambararie mĩciĩ itũ. Mwathani twahoya wambararie bũrũri witũ Mwathani as we wait upon you, O God. Nĩgetha twĩkĩre maũndũ manene tweneana na kũrĩ Mwathani that you na mbere na gũthagathaga ngoro citũ na gũciĩka wega nĩ tondũ kũrĩ Mwathani we nĩwe twĩhokete na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Jesus, thank you Father, because Lord nĩ ũgwĩka maũndũ manene na mehinya na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Kanitha twatũũrĩra Mwathani wa igũrũ tũrĩthiaga na tũtinoge tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi cia igũrũ tũrĩthiaga na tũtinoge. Kaĩ tũgũikara thĩ tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio na rũu tondũ nĩ rwatwarana na kiugo nigetha twĩre Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ti itherũ twatũũrĩra Mwathani nĩ arĩthiĩ agĩtwerũhagĩria hinya. Thank you so much our evangelist. Tongorio na rwĩmbo rũu tũkĩhehe mũhothi nigetha tũthiĩ na mbere. Kanitha twatũũrĩra Mwathani wa igũrũ tũrĩthiaga na tũtinoge tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi cia igũrũ tũrĩthiaga na tũrĩthiaga na tũtinoge kana tũtinoge niĩ tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na tũtinoge athuri mwatũũrĩra Mwathani wa igũrũ kana mũtinoge tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi cia igũrũ tũrĩthiaga na twamũkĩra mũhothi ũyũ Ngai tha witũ ona iria ingĩ irutĩtwo na paybill igĩcunjĩ gĩa 10 imũhothi cia gũcokia ngatho na ta ũrĩa ũrathimĩte akristiano ciothe Ngai nĩtwaciamũkĩra na ngatho tũgĩkumia na tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ nĩwe ũhete andũ acio wendo Ngai tha witũ
ona wega waku wa gũgũtungata hamwe na indo iria ũmahete. Rĩu Mwathani Ngai, wacirathima Ngai ithe witũ ciĩ bengi ona ici ciĩ haha ciagĩrĩre kũna wĩra-inĩ ũcio. Na waya Ngai witũ ũrĩ igũrũ maheanĩte, Mwathani ona me mĩciĩ-inĩ yao makaririkana wĩra waku, na Ngai ithe witũ makaheana nĩgetha ndũkae kũrũgama na ũthiĩ na mbere, marehere kĩrathimo gĩaku. Acio Ngai ithe witũ mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ ehokeku ũhoro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani o ta ũrĩa wĩranĩire, Ngai ithe witũ marehere kĩrathimo gĩaku. Ona arĩa makoretwo makĩheana mũhothi marehere kĩrathimo gĩaku. Na tũme Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ matikae kana manyihĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũũra matugĩtwo nĩwe. Twagĩciamũkĩra ciothe ndamarathima othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩu theru rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Rekei tũhũrĩre ndagĩka nini nĩgetha our church warden oke agĩtũhe a brief update kana agĩtũmenyithio maũndũ maigana ũna megiĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere, tũgĩcoke tũkĩrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Thank you. Cristiano aitũ o hamwe na mũtungatĩri acio maratũthikĩrĩria marĩ mũciĩ na arĩa maratwĩrorera, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai atwĩkĩire gũkũ kanitha ũyũ witũ wa Gacarage. Nĩ tũĩ mũno ũhoro wa kũhingwo gwa kanitha, no ũtungata witũ na ũtungata wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Mũthenya ũmũthĩ nĩ honokete Jesu Kristo nĩ Mwathani ngoro-inĩ yakwa, na nĩ ahete kĩrĩgĩro kĩa muoyo, ona akahe ũhoro ũcio wa kũmwenda mũno makĩria. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũmenyana na Ngai, na thank you so much ona nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa tũhetwo kuma rũcinĩ ona nginya ndagĩka ĩno ya mĩaraho. Akristiano aitũ nĩ ngwenda kuoya kahinda kanini mũno ona ndagĩka nini nĩgetha ndĩmwĩre hihi maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo na makinya marĩa tũkinyũkĩtie nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa tũkoretwo naguo gũkũ. O toguo ndauga na o ta ũrĩa hihi amwe aitũ moĩ, kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, na nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ atũgweteire tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩcemania nake, nĩ twagĩire na evangelist ũngĩ, Evangelist Esther, ũcio watũhe kiugo kĩa Ngai. Kwa hivyo akristiano acio twahunjĩrio nĩ ũmwe witũ, Evangelist Esther Mugo nĩ ũmwe witũ, na Ngai akũrathime mũno, karibu mũno o rĩngĩ gũkũ Gacarage. Kwa hivyo evangelist nĩ megũkorwo magĩtungata hamwe na Evangelist Peter Rock, na of course tũtongoretio nĩ area dean witũ Reverend Peter. Kwa hivyo Mwathani agũtũteithia na mĩrango ya kanitha ũyũ ĩtũrĩte ĩmĩhingũre, ũguo nĩ kuga ũngĩũka kuma Jumatatũ hihi maybe Jumaine, no ũke gũkũ wĩna ibataro rĩaku, no ũke gũkũ wĩna ũndũ ũrenda kũnengera Ngai, na waria na vanja witũ wa Kamau nĩ ekũhota gũkũhe access ya kanitha, na no ũhoere na no ũikare handũ ũhoe na ũgĩe na ũtungata waku wa Ngai. Ningĩ ũngĩkorwo na ibataro rĩgiĩ mahoya, ibataro rĩgiĩ kũhingũrĩrwo nyũmba, ibataro rĩgiĩ ona ũtungata wa gwaku mũciĩ, ibataro rĩa gũcokia ngatho, ibataro rĩa ihoya o rĩothe, ona ũngĩkorwo wĩna mũrwaru, mũtungatĩri witũ kuma mũthenya wa Jumaine nĩ akoragwo gũkũ kanitha kuma Tuesdays, na no ũmũhũrĩre thimũ na no ũke gwaku mũciĩ, ona kana no wĩre mũkristiano mũthuri wa kanitha kana atongoria itũ a zone arĩa me hakuhĩ mũno nawe, nĩgetha ũmenyithanie ũhoro ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo, na guo ũhoro ũcio nĩ gũgĩkinyĩra mũtungatĩri witũ. Mũtungatĩri witũ akoragwo available, ngĩmũhũrĩra thimũ ndagĩka yothe nĩ ekũhota gũkũhe ũhoro ũcio wa ũtungata ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai. Ũhoro wĩgiĩ ciana citũ iria irarĩkirie kĩgerio na arĩa makoretwo me mũciĩ nĩ ũndũ wa holiday, nĩ ngwenda ku appeal kũrĩ aciari atĩ ndagĩka ĩno tũthiĩ na mbere na kũmenyerera ciana citũ, na twĩta kanitha tũtongoretio nĩ obici ya area dean, nĩ tũrabanga mĩtaratara ĩrĩa tũgũkorwo nayo, tũgũkorwo tũgĩkinyĩra ciana citũ, ona arĩa mararĩkirie, especially arĩa mararĩkirie kĩgerio mũno, nĩ tondũ nĩ mekwenda kũnyitĩrĩrwo ona ihinda rĩrĩ megũ transition nĩgetha mahote gũthiĩ secondary school. Kwa hivyo nĩ tũgũkorwo na program ya ciana ĩrĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩmakinyĩra, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmarĩria, ona ĩrĩa tũngĩkorwo Ngai agĩtũteithia tũngĩkorwo tũgĩcemania hihi nao, ona ingĩrwo ti gĩkundi kĩnene, nĩgetha tũhote kwaranĩria na ciana icio
na ciana icio cikĩgĩe na hinya. Kanitha ũyũ nĩ tũrĩ na maũtungata maingĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ na akristiano aitũ rĩngĩ me hau matarĩ na gĩa kũrĩa, akristiano mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ tũrathimĩtwo na ikĩro ngũrani ngũrani. Tũngĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩagũteithĩtie na kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũngĩhota kũgayana na neighbor na mũkristiano witũ, kana kĩrĩa ũngĩhota kũhe mũndũ, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo mũno twĩnyihĩtie atĩ nĩ tũhingũrĩte mĩrango ya kanitha ũyũ nĩgetha ũngĩũka ũtũhe dry food, ũngĩkorwo wĩna mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, ũngĩkorwo wĩna mbembe na mboco, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ o wothe kĩheo kĩgiĩ mbeca kĩrĩa ũngĩenda tũkinyĩre mũndũ ũcio mũkristiano witũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo atarĩ na gĩa kũrĩa na ũrĩa ũngĩkorwo mũhinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri wũikaire, kindly no twende mũno ũrehe gũkũ kanitha-inĩ, kana ũnengere area dean witũ gũkũ kanitha-inĩ, kana ona zone leaders aitũ arĩa me kũu matũũra-inĩ, kana athuri a kanitha arĩa makĩrĩ hakuhĩ nawe. Na tũkĩrĩ hau ngwete atĩ thĩinĩ wa diocese itũ tũgereire ofisi ya DMA nĩ tũrorio tũmanyitĩrĩre nĩ tondũ wa mũthenya witũ wa DMA Sunday ũrĩa ũgakorwo mweri wa ĩtano. Nĩ ũndũ ũcio ithuothe nĩ tũkũrio na gĩtĩo mũno tũkĩheana indo icio na tũgĩka maũndũ macio mothe, tũkorwo tũkĩmenya atĩ kũrĩ na mũndũ hau hihi ũngĩkorwo ena ũndũ arenda wa gũteithio naguo, na nĩ tũkũnyitanĩra na family, nĩ tondũ na family icio na maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo andũ arĩa aitũ mahinyĩrĩkĩire nĩ tondũ wa motungata macio. O ta ũrĩa ndauga maũtungata ma kanitha ũyũ no makoretwo magĩthiĩ na mbere, na o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũtangathĩra Lady witũ Susan nĩ maruzire baba wao, na kũgera ũguo kanitha nĩ ũkoretwo ũrũgamĩte na no karũgama na family ĩyo, nĩ tondũ Susan nĩ ũmwe witũ tũrĩ athuri a kanitha na PCC na kristiano aingĩ, ona nĩ ngwĩrwo ikundi nyingĩ nĩ mabangĩte na nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa kwao mũciĩ Njoro, na mathiko ma baba wa Susan, baba wa Lady witũ magakorwo mũthenya wa Wednesday thaa 5, igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ compound-inĩ ya kanitha, na thutha mathiko nĩ magagĩkorwo hau hake mũciĩ hakĩrĩ hakuhĩ mũno na kanitha. Na ũndũ ũcio nĩ ngwendaga kũgweta atĩ atumia othe a Mothers Union nĩ magakorwo na service kuo mũthenya wa rũciũ. Kwa hivyo atumia a Mothers Union arĩa mwĩ kũu mũciĩ, ona ũrĩa ũngĩhota kwĩra mũndũ rũciũ nĩ gũgakorwo na service mathaa ma thaa 4 cia rũcinĩ. Gĩthomo gitũ kĩa Mothers Union gĩgakorwo kũu mũthenya wa rũciũ. Athuri a kanitha hamwe na mũtungatĩri witũ na ithuĩ nĩ tũracereire family ĩyo mũthenya wa Friday. Nĩ tondũ wa motungata marĩa mothe twĩ namo, maũndũ megiĩ kanitha, ũthii wa na mbere wa kanitha, ona nĩ tondũ wa obligations iria kanitha ĩkoragwo nacio, no nginya tũige kanitha witũ wĩ mũtheru, no nginya tũige kanitha witũ wagĩrĩire na wĩna kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ mũĩ nĩ tũkoragwo na aruti a wĩra marĩa makoragwo gũkũ magĩtũtungata, nĩ tũkoragwo na arĩa makoragwo makĩrangĩra ona security services citũ, nĩ tũkoragwo na bill cia thitima, nĩ tũkoragwo na kĩgeri tũkoragwo tũkĩrĩha kĩa diocese, ona kĩa archdeaconry, ona kĩa deanery, ona nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire maũndũ maingĩ megiĩ ũtungata wa andũ aitũ. No tũrathiĩ na mbere na kũmũ-request akristiano aitũ mũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho, mũthiĩ na mbere na kũheana mĩhothi ya kwĩyendera, na mũthiĩ na mbere na kũheana iheo cianyu. Na twĩta kanitha ũyũ nĩ tũkĩte na njĩra 4 kana 5 iria we ũngĩenda gũkorwo ũkĩheana kĩheo gĩaku nayo. Ũndũ wa mbere nĩ tũrĩ na M-Pesa pay bill ĩrĩa arĩ 4019495. Wathiĩ M-Pesa no ũhothe, no ũheane gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, no ũheane mũhothi wa kwĩyendera, no ũheane maciaro ma mbere, ona no ũheane kĩrĩa gĩothe Ngai ũngĩenda kũhe Ngai kũgera namba ĩyo. Njĩra ya kerĩ ĩrĩa tũngĩhũthĩra no ũthiĩ harĩa Rwaka thĩinĩ wa bengi itũ ya Cooperative Bank kana Dimcase, no ũthiĩ ũheo account, kana warĩrie treasurer witũ, kana ona warĩrie mũthuri wa kanitha, nĩ egũkũhe account number ya kanitha witũ wa Gacarage, na no ũhote gũkinyĩra na kũheana kĩheo gĩaku na njĩra ĩyo. Njĩra ĩyo ya gatatũ nĩyo ya gũka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya o wothe ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gũkũ, kuma mũthenya wa kerĩ wa Tuesday
guthie nginya muthenya wa Sunday ithanduku ritu ria tithe ikoragwo riri hingure ni turi hingite no ni turi na space tutigitie kiheo giaku no uke wikire haha wekira kiheo giaku haha kiheo kiu ni gigukinya treasurer ni agoka na hingure ithanduku riri na ricoke gukiruta indo icio na cithie utungata-ini wa Ngai. Ndakinyia hau njuge ati ona to uguo tu ungikorwo na kiheo giaku na no wende kurehe gu kanitha-ini na hihi nduri na ihinda ria guka no wende no uke guku kana utene muthuri wa kanitha kana wire zone leader waku na kiheo giaku ni gigukinya. Thini wa motungata maitu maria mothe tukoretwo twinamo ni tukoretwo tuigite Ngai mbere na nikio Mwathani arathimite kanitha uyu na agatukinyia haria tukinyitie. Kanitha uyu ukinyite haha ni tondu wa wirutiri wa akristiano a kanitha uyu na nikio tuguthie na mbere na kumuhoera Ngai athio na mbere agiturathimaga na agituheaga hinya na nigetha tuthie na mbere na gutwara utungata wa Ngai na mbere. Ngirikiriria akristiano aitu othe mutungatiri witu hamwe na evangelist aitu acio ndagweta maturaga guku kanitha-ini na muthenya wa umuthi tumakorire guku kanitha-ini. Muthenya wa rucio, muthenya wa Tuesday, muthenya wa Wednesday hatiri hindi kanitha uyu na kristiano a kanitha uyu maimaga ngoro-ini ciao na ni undu ucio tukiruta utungata wothe witu wa Ngai ni ngumu request muno ndinyihitie tuthie na mbere na kuhoya na kumahoera na nigetha Ngai amahe hinya ati ona magituhoyagira ona ithu tukahoera mutungatiri witu tukahoya evangelist witu ona tukahoyanagira turi akristiano othe. Maundu macio mangi methie uthii wa na mbere wa kanitha project iria tukoretwo nacio ni tuguthie na mbere tukimwiraga no twamuhoera Ngai mugie na wiki njega na kio kirathimo kia Ngai ituranie na inyue hindi ciothe. Tuthie na mbere na kunyitira kanitha witu na Mwathani Ngai witu aturathime. Thank you area Dean tondu akamweke kama. Thank you. Nikwenda kumumenyithia kana kurehe kimenyithia kia uhiki wa Alan Thairo ni murio wa Mr and Mrs George Mushuha akuria itura ria Wangunyu na itura na location ya Karura na ni county no ya Kiambu na kanitha wa ucio kuhikania niwe Alan Thairo ni ucio wa ACK St Andrews wa Wangunyu makihikania na mwendwa wake Rispa C Wabu na ni mwari wa Reverend and Mrs Samuel Shege onake no wa itura riu na no wa kanitha ucio wa St Andrews wa Wangunyu. Kugikorwo ni hari mundu ona uriku wi haha kana we mucii uwi undu kana kigiria kigiriire kingihota kugiria eri magwatani na kuhikania kuu kwa kanitha ni agirirwo ni kuuga neno niyo hindi ya keri ya kwanirira uhoro uyu na uhiki ucio ni ukanyitithanirio kanitha-ini ucio wa St Andrews wa Wangunyu mweri 1 mweri wa 5 mwaka-ini uyu thaa 5 cia rucini. Ni turi na rianirira ringi ria kihiko kigie mwanake ugwitwo Peter Njoroge wa Ngugi no uyu ni murio wa Oliver Ngugi Kimani na Sara wa Njuhi Ngugi na ni wa kaunti no ya Kiambu sub county ya Kiamba na ni wa kanitha uyu witu wa St Peters Gasharage. Ni makihikania na mwendwa wake Mary wa Boi wa Shuka mwari wa Esther wa Shuka Dirima uria no wa kaunti no ya Kiambu Kiamba sub county no uyu muiritu nake ni wa kanitha wa witu wa ACK wa kuria St Mary's Thĩndĩgua. Kugikorwo ni kuri mundu uyu ndukana kigiria kingigiria eri nao mohithanio na njira iria yathanitwo ni kanitha ni agirirwo ni kuga neno niyo hindi ya mbere ya kwanirira uhoro uyu. Uhiki wao ni ugakorwo kuo mweri 8 wa 5 mwaka-ini o uyu kuria kanitha wa ACK St Mary's Thĩndĩgua thaa 4:30.
nĩ tũrĩ na indo nyinyi cia DMA na toguo twagweta nĩ nini ti nyingĩ, na nĩ ũndũ ũcio hihi no ciage gũkinyĩra andũ aingĩ tondũ cihana twĩna tũramu tũtano. Nĩ ũndũ ũcio hihi twahota kũria andũ maigana ũna, mũndũ angĩoya karamu kamwe ũguo, rĩu ciahota kwaga gũkinyĩra andũ aingĩ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ nacio, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ma gũkorwo tũtihota gũgĩkinyĩra andũ aingĩ, arĩa anini tũkũhota gũkinyĩra nĩo tũkũria metĩkĩre kũgũra indo ici nĩgetha ũtungata wa DMA naguo thiĩ na mbere. Na toguo twakĩhoywo irio twĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ our church warden, twĩtĩkĩre kũrehe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ũtungata ũcio naguo ũkĩagĩrĩre. Twĩna tũramu tũtano, twĩna mĩhuko 2, twĩna t-shirt 1, twĩna itambaya cia mũtwe 5. Aya, karamu karoima ciringi 70, mĩhuko ĩyo ya gũkua indo nĩ 500 t-shirt nĩ ciringi 1000, na itambaya cia mũtwe nĩ 250, na twĩna mask ta ici twĩkagĩra 3 tu na ĩmwe nĩ ciringi 100. Twĩna tai cia DMA 5, 250, na itambaya iria cia moko handkerchiefs twĩna itambaya 24 na ũgĩtambaya nĩ ciringi 50. Ũndũ ũcio indo icio tũkĩrĩ nacio, cingĩkorwo ithirĩte nĩ wega ona ihenya, na ingĩkorwo itathirĩte no tũgũkorwo tũgĩkĩmũria twĩtĩkĩre kũgũra indo ici nĩ ũndũ wa wĩra na ũtungata wa DMA. So thank you mũno, rekei tũrũgame rĩu nĩgetha tũcoke kũrĩkia na kĩrathimo. Nĩ tũgũgũkumia mũno we Mwathani Ngai nĩ tondũ woguo wakorwo hamwe na ithuĩ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ ũiguĩte Ngai witũ tũgĩkũgoca na tũgĩkũinĩra na nyĩmbo, ona tũgĩgũthathaiya Ngai, ona tũgĩkũhoya. Thank you nĩ tondũ we wekĩrire matũ nĩ ũiguaga. Thank you Ngai nĩ tondũ we wekĩrire maitho nĩ wonaga. Ona nĩ thank you Ngai nĩ tondũ nĩ watũrĩ na kĩohu kĩ muoyo, nĩ twagũkumia nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu Mwathani Ngai, o harĩ we noho Ngai witũ ona rĩu twathengerera o rĩngĩ. Twahoera Kristiano aya othe Ngai witũ meheanĩte na makerutĩra Mwathani. Rĩu Mwathani ũkĩrĩrie kũmaikaria na wega waku, ona kĩrathimo gĩaku Ngai wĩtĩkĩre kũmarehere. Tũmate ona rĩu ũhoreri waku ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, kĩrĩrie gũikaria ngoro ciao na gwĩciria kwao itigathengeke harĩ we, nĩgetha matũre makũmenyete ona makwendete onake mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na gĩtũranie nao rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra rĩo kwenda. Ngai mũrathime ndathima rĩngĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, Ngai arokuonia kĩmenyithia kĩa wega wake, arotũma wone maũndũ ma gũtũma ũkenerũrũke wĩ mbere yake, agĩkũrehera irathimo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩu itheru rĩake we Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Rwĩmbo nĩ 307. Ndongoria Mwathani